Nĩngwenda kwa mbere gũcokeria Ngai ngatho na tireragwo tondu ate nĩyo protocol no nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho na njĩra nene mũno nĩ tondu wa mũtumia ũyũ ũkomete haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũmũhe mĩaka 90 sorry na to mĩaka 90 aramũhete. My Lord Bishop, mũtumia ũyũ rĩrĩa mũthuri wake ahurũkaga ndagĩire na mweke wa gũkorwo agĩa kana arĩa hinya wa ciana ciake. Ona mũthuri wake enjoyire hinya wa ciana ciake kahinya karĩa kanini angĩkorwo arĩ nako. No Mwathani nĩ aratũheire mũtumia ũyũ mĩaka ĩyo yothe nĩgetha tũmũtungate na nĩgetha aigue cama ũrĩa mũthuri wake ataiguire, ũrĩa my own mother ataiguire na maũndũ macio mangĩ mothe. Mũtumia ũyũ Mwathani nĩ aratũheire mĩaka 90 years na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ta ũrĩa kwandĩkĩtwo rũgano-inĩ, mũtumia ũyũ ndarĩ akoma thibitarĩ tiga the year 2020 rĩrĩa agĩire na ruptured appendix ĩrĩa yarĩ very very dangerous na tuonaga tarĩrio angĩthiĩ. Mbere ĩyo tũtiũĩ history yake ya gũkorwo akomete thibitarĩ oro na mũthenya oro na ũmwe atĩ nĩ mũrwaru. Akoretwo aenjoyete health ya mwĩrĩ matuko macio mothe. Rĩhĩndĩ ĩyo arĩ na mũrimũ ũcio 2020 athire theater maita merĩ na Ngai akĩmũteithia, agathiĩ ya mbere, agathiĩ ya kerĩ open surgery na agathiĩ na agokĩra ena mĩaka 87 na agacokereria arĩ ona hinya ũguo. Oro na rĩu Bishop ona akorwo hihi tũtiragĩtinda tũkĩgweta mũno, rĩrĩa twerirwo twĩna mũndũ gwĩtwo Dr. Maina rĩrĩa twamũtwaraga thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta University, rĩrĩa twerirwo ũhoro wĩgiĩ wa pancreatic ductal na tũkĩrwo ena tumor ĩrĩa ra block hau ũguo. Later rĩrĩa tũgire nĩ tũkwenda gwĩkĩrwo biopsy nĩ acokirie kiumire gĩtuĩka nĩ cancerous. Na for 3 weeks iria atũramenyete ũhoro ũcio ndanarwara mũno, ndanaigua ruo mũno, ndanakorwo na mathĩna marĩa twanamenyera. Ũguo tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno. The first days no kone ngĩarĩ nditũ mũno ithuĩ kuuga ũguo, no nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩte mũtũmĩrĩirie na ũrĩa Ngai athiĩte atũhete hinya. Now we are appreciating atĩ titherwo na nĩ Ngai ũramũsavire to ũrĩa kwario haha nĩ mwaria ũmwe kũgweta tondũ hihi nĩ angĩracabire mũno makĩria no Mwathani ndanareka atuĩke wa gũcaba ũguo. Makĩria nĩ gũcokeria Ngai ngatho toguo ndagweta atĩ nĩ aratũheire mũtumia ũyũ na nĩonete ciana ciake nĩ above amwe 70 years. Grandchildren ciake you can imagine ni grandchildren ũrĩa wake mũkũrũ na nĩ tuona ena great grandchildren amwe marĩkĩtie nginyagia form 4 aronire. Ũguo nĩ ta mũndũ wonete generation icio ciothe na akaenjoy na tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa ekĩte gũtũhe we akorwo arĩ mũtongoria witũ mĩaka ĩyo na akorwo arĩ mũtongoria wa family itũ na ningĩ gũtũhe atuĩke atĩ niwe mũrita witũ wa maũndũ macio. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno rĩu kũrĩ mũtumia ũyũ we mwenyewe ona akorwo ndangĩtũigua, no nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya tondũ ta ũrĩa mwaigua gũkĩgwetwo haha nĩ arerete andũ ake othe na agatigĩrĩra nĩ mathiĩ cukuru nĩ mathoma na akatigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ handũ harĩa agĩrĩire kũringana na hinya wake wa gĩthomo. Agacoka agatwĩkĩra mũthingi wa kanitha na wa wĩtĩkio. Andũ aitũ othe haha mangĩrũgama nĩ megũkwĩra mũthingi wao na kĩhumo kĩao kĩa ũkristiano nĩ mũtumia ũyũ ũkomete haha. Agacoka agatuonia wendo wa mwanya mũno ithuĩ na ciana citũ, agatũmaga tũtuĩke a kũnyitana mũno makĩria, akahana rĩu nĩ tawe the center itũ ĩrĩa tũnyitithanĩtie maũndũ-inĩ mothe. Mũtumia ũhurũkĩte haha at a personal level niĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ ta ũrĩa twahunjirio haha na kwagwetwo arĩ na choice to nginyagia angĩenderire, nowe nĩ achuzire atĩ ndekũnde na akĩnjiũkia ta mwana wake. For close to 20 something years, around 25-26 years, niĩ ndĩmũĩ like the mother figure, the second mother ũrĩa ngoretwo ndĩ nake. Harĩa hothe ndanetio mũciari niwe ngoretwo nguĩte tũgathiĩ nake mũciari na ndarĩ oro na hĩndĩ ona ĩmwe arĩa agweta ũndũ ũngĩ. Wĩra ũrĩa arutĩte tũkwenda konake kũmũcokeria ngatho. Aĩkorwo kũrĩa mathiaga nĩ maiguaga na maroho nĩ tũkwenda gũcokia ngatho tondũ nake nĩ arutĩte wĩra wake. Everybody here ũngĩthoma tributes iria ciandĩkĩtwo haha nĩ ũkũigua at a very personal level
gutiri umwe witu atahutitie na njira imwe kana njira iria ingi agatuteithiriria nginyagia gutua matua maitu ma muturire matiganite ni tondu she was part of our lives in a great way na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu uria nake atutungatite ni kwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri kanitha na njira ya mwanya muno tondu toguo Venerable Ruku agwetire muthenya uria maitu ahurukire ni twaranagiria na mundu gwitwo Venerable Ruku na mutungatiri wa guku Reverend Martin o makiuria mukuru ahana atia tondu matongoretio ni Canon Gicigo thiku ta ithatu hau kabere ni mokite kuria mucii mokite kurehe mahoya nigetha mukuru athie procedure iria ahanire tario procedure yake ya mwisho magioka na makirehe arata ingi aitu muno akuria Murang'a town na aria angi maumite kundu gutiganite Krakwa County Assembly and many other people. Canon Gicigo matongoretie Reverend Martin yari hau na bishop atumanite nginyagia mahoya make na apologies yake andu ingi muno magioka riria kwahanire Venerable Ruku na Reverend Martin still makifuata maigua uria gwaikara makuetwo ni mundu gwitwo kana makuanite na mundu gwitwo Mr. Jack Kioria muthuri tuhete gitio muno magioka magituikaria kuria gugwitwo Keno Hospital ria mukuru witwo ahurukire magituhoera magitumiriria magikara na ithu kuma thaa 8:30 all the way ginyagia thaa 1 cia hwaini twetereirie andu aria angi a family moke makonfirm uguo na nigetha tucoke tuthie ginyagia kuria mochari ya Montezuma magituikaria oro hau uguo naguo mutungatiri wa kuria Kahawa Sukari uria current no uria immediate former na makiongerera thiini wa timu iyo riu tugikorwo kwina atungatiri almost equal na namba ya family members aria meho tondu nao mokaga na magoka na angi aria mauma nao gutungata na tukwenda gucokia ngatho muno makeria thutha ucio riria kanitha wamenyire nie at a personal level tukiambiriria ku receive messages cia kumiririo bishop kenyita message yaku na thank you very much na ugicoka ukihurira thimu aria angi Canon Miano ari haha in a very special way mutungatiri umwe ndenda kumucokeria hau haria tungatiri no ni murata wa family no mundu gwitwo Reverend Ken ni ngwenda gucokeria ngatho muno tarugama ngurugamia ndagika imwe Ken mwanake uyu mutungatiri muthuri arehothete wira-ini uyu na njira ciothe including nginyagia gutigirira ati nitawe ura mobilize akanjira nitwaria na provost umuthi wa guku St James and Mateas ngaigua tumaundu turia nitangihota gwika ni akoretwo agituteithia muno na kanitha na tukwenda gucokeria ngatho muno over and above that Ken Maina akinjira niwe kwandika rugano rwa cucu mungiruthiriria rugano ruria thomirwo haha na githungu atwirie just give me the materials niguririkana muthenya uria rwendagwo akomire kindu ta thaa 8 thaa 9 akirucokaniriria nigetha rwandikwo rugie camo ucio muraigo rwandikitwo ena content icio Ken we really appreciate you na nituiheo ciaku na njira mwanya muno tukwenda gucokia ngatho muno of course wona warikiririo uguo tondu ndikwenda haro cia kimucii rugano ru ni rwacokire rugitaurwo na Gikuyu na gitaurwo ni Wangui wa Kagoni na ni njio na wakomire thaa 9 okiende kugeria gutaura rugano ru amukira ngatho ciakwa na thengio ni tondu wa gututhomera wega na njira njega muno in general ni kwenda kwa ni jokeria kanitha ngatho muno ni turari na committees iria ikoretwo ikiruta wira munene muno wa gucokaniriria na kubanga maundu maya o kundu irakinyaga hindi wira ukahana ithuĩ ta turatinda turi idle ni tondu wa wira uria tuteithĩtio ni committee ni kwenda gucokeria committee ya guku gicagi ngatho iria iratongoragio ni mundu gwitwo Mr. Jack Kioria na mundu wa family witu tumwitaga itha wa Kibebe kana Robert Mwangi ni tukwenda kumucokeria ngatho muno committee iyo ni undu wa wira uria murutite munene muno ona gukorwo kuo everyday mundu gwitwo Mr. Robert Mwangi itha wa Kibebe mena Mr. Jack Kioria itha wa Kioria mahingire mawira mao maraturaga gwitu mucii everyday na tukwenda gucokia ngatho muno hamwe na andu aria angi mararutaga wira ucio nao tukwenda gucokia ngatho muno ni tukwenda gucokia ngatho kuri committee iria iracemanagia kuria Nairobi
chairman ndanona ndagika ya kwaria gwiciria no haria arengereirwo na hii ni auma represented wega. George tarugama muthuri ucio mwanake aratutongoragiria kamiti ya kuria Utalii Hotel na akame manage wega muno. Muthenya wa mbere twari na makiria mandu 100 aria mokite mucemani ucio, na muthenya wa keri George, Mark, McKenna and the rest of the committee members nitukwenda gucokia ngatho muno na mwamukire ngatho citu na cia family ya Phoebe Jerry wa Kagoni ni tondu wa wira uria murutite na gutucokaniriria uguo. Thank you very much. Family committee ya kuria Murang'a town iria nayo irerutire na njira nene muno, iraruta wira munene muno, iria tutaratongoragio ni muthuri tuhete gitio muno twitaga Ithe wa Shiru. Ithe wa Shiru haria ungikoro uri kindly please tarugama. Ithe wa Shiru muthuri ucio Ithe wa Shiru arutite wira na kamiti ya andu anini metagwo a senator a Morris a dagitari coordinator witu marutite wira munene muno, makagaya na wira. Amwe magokaga guku a Mr Munga na aria angi makathie kundu utangiciria nigetha matigirire muthenya wa umuthi ni uhana uguo uhana. Nitukwenda kumucokeria ngatho muno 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 kuma ngoro gitina. Aya ni mokite kuhoera cucu na ni maroyaine at a personal level ginyagia na cucu o enyewe. Amwe ao ni marahuranagira thimu na makaria, na tukwenda kumucokeria ngatho muno. Committee ya Murang'a muracemanagia haria every day, day kuo na itari kuo. Muthenya umwe bishop nitwageire mugeni wa bata na nitukoretwo na ageni a bata makoretwo macerete kamiti-ini iyo, na rimwe ni yumagira very odd gutwikite ageni a bata mokite makaga ukorwo family members matirikuo tugayanite. Nitwageire na muheshimiwa Ndindi Nyoro agiuka, kamiti iria ni ya munyitiri ugeni. Nitwageire na muheshimiwa governor agiuka, kamiti iria ni ya munyitiri ugeni. Muheshimiwa PS arari kuo hwai, kamiti iria ni ya munyitiri ugeni. Na andu a bata muno ahuri ya biashara marokaga kuria kamiti, na kamiti iyo ni iratigagira everything is working very well, na tukwenda kumucokeria ngatho muno. Ona tungiaga kuga maundu maingi Ithe wa Shiru with your committee na wira uria murarutire muheshimiwa city guka ginyagia gukuira na tutari kwena mugatigira everything is working, ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno muno muno. Of course committee ya sukari iria iratongoragio ni Dagitari Gabriel mena Mr Makara nao makoretwo magiuka guku kuma Nairobi ni tandu mahingite mawira mao. Ni tukwenda kumucokeria muno wira ngatho muno nyingi muno. Aingi ao me mawira-ini me mabiacara, aria angi ni arimũ a university, na ni tui university ni hindi ireka igeranio na ni ta matigite mawira macio mothe nigetha makorwo magiteithiriria the colleague wira-ini ucio, na ni tukwenda gucokia ngatho muno. The Githurai Fraternity Primary School, Githurai Fraternity ni njui mbatino na ndagika ya recognize ndio kana head teacher eguku, the head teacher or any other teachers aria magiko mario thiini a Githurai Fraternity kuria our sister Naomi athomithagia. Yes head teacher, you are around? Yes. No, thank you. Arimu aria marokaga mucemanio kuria Utalii. Thank you very much. Na tumahurire iruhi na nitwona ginyagia umuthi ni mokire kurehe the colleague thiini wa maundu maya, na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wirutiri wao na uria mukoretwo mu supportete our sister. Thank you very much for even being part of that committee na njira ya mwanya muno muno muno. In a very special way, ni njui andu othe a family ni turutite kawira kamwe kana karia kangi ni undu wa mukuru kumunyitirira. No mungijitikiria ni ngwenda ku recognize mundu umwe kana andu eri, na ni ngwenda ku recognize muiritu witagwo Jerry wa Gikonyo niguo tumwitaga, no wa mwanake uria mukuru wa mutumia uyu na atwito mutumia uyu. Muiritu uyu mutumia, my Lord Bishop, kahinda-ini kau cucu akorwo arwarite like 3 weeks, muiritu uyu na ni muhiku araumaga Thika agoka guikara na cucu akamutungata atigite mawira make na maundu maria mangi akamutwara thibitari. Ciumia icio cia muico cucu ni arari na a lot of irritation, na rimwe ni angirarakaria muno, na rimwe na ithu ndekwenda gutuona, no ni turamenya ni tondu ringi wa murimu na othat. Mundu uria uromagiriria maundu macio mothe ithu twaremwo na twahotwo piu ni muiritu uyu. Kai tumuhurere. She did all she could. Limwe akainuka utuku muno acereirwo, limwe gututwara nginyagia thibitari, na ni tukwenda gucokia ngatho muno ya Jerry witu ni tondu uria wikite.
marari na attachment na shosho na njira ya mwanya muno riria shosho atangira tuiguire uyu ni akugia tucira twake twakumenya uria ekuingiria na uhoro ucio rimwe agakora arakarirwo muno na magacoka makahotana. Thank you very much. In a very special way tukwenda gucokeria ngatho no wikare thi. Ningwenda gucokia ngatho ni tondu wa media fraternity amwe aria mokite muthenya wa umuthi na aria angi matokite muthenya wa umuthi. Twina editor in chief wa kuria gugwitwo KBC na ari guku Mr. Maina kindly rugama mwina mutumia waku ucio niwe munene wa kuria KBC. Twina CEO wa TV47 eguku CEO wa TV47 no kone ni maumite nja CEO kamuigwa ni arugama igwa CEO wa TV47 CEO wa TV47 na gikundi kinene muno kiria kirutaga na mundu gwitwo Wangui thiini wa media andu marari urata na shushu amwe ao ni mokite gucerera shushu hindi yo ya covid na toria kugwetirwo haha uguo ati ni mundu gwitwo Dr. Kamau Gabriel shushu agira kwirire kaundu ndiramenya roho ri urakoragwo thiini wake no agira kwirire kaundu kaugara hana gatari kigo akwira gigutwika he hindi twokite gucerera shushu guku mucii na twari gikundi kinene muno na shushu akorire already tukinyite mucii na riria akorire tukinyite kuria mucii oka tugeithia o uria geithia mundu amwirira na ndatui kana ndakioya aratacio aitu marehetwo ni Wangui o uria merira noguo mage amwe ao ni maroka guturirikania rugano ru akaro Kinyugo Mwaura ni ngumonete guku ni moka maturirikanagia rugano ru ati riria mokire makirirwo ni shushu we ni ukugia muthuri uria werirwo muthuri ageire muthuri o kihinda-ini kiu uria werirwo mwana ageire mwana o kihinda-ini kiu uria werirwo taruta taithio na Wangui atuhutirie moko bishop akiuga maya moko matikaga mbeca na ndenda gwitikia ni iguka gutire mundu ataratheire o kaundu na o andu othe ni marathimetwo shushu ni tarari akwira kaundu ni tage kuhinga uguo andu a media fraternity Mr. Maina and your colleagues andu a YouTube aria muthenya wa umuthi mutuhete page cia gutuma tukoro tukioneka thi yothe Ngugi wa Karanja metha ya Kagoni Kinyua wa Iratu RC Garuia ari othe mutumite ng'enda-ini uhoro uyu wothe utambe na njira nene ni tukwenda kumucokeria ngatho muno ni tui ni mathaa manyu na mahinda manyu na mitambo yanyu mutuhete muthoni wa Kirumba aria muranagirira kuria kugwitwo Kameme na aria angi please mwamukire ngatho citu cia mwanya muno ni tondu wa wira ucio nigetha thie ndikitie ningwenda gucokeria ngatho mundu gwitwo private nurse uria urari tari private nurse wa shushu wa Muyu